Turathi na mbere na kunyitanira na Zaki Ngugi na Rose Muthoni wa People Daily Business na marathi na mbere na gututhathaurira mirigo iria twinayo ta Kenya na niki gitumi gia tukorwo tugikinya hau tondu muno a Kenya matikoragwo na umenyo wa kiria kiratuma mundu akoraga ati maguta ni marongereirwo kero 16% VAT nduramenya ni nduramenya watho ucio wokire na kwa bunge nao magoka haha makambia guikaniria ciugo makauga ngau angiekire atia ngau angiekire atia andu makarigwo magakorwo macanganyikirwo no riu turathathaurirwo ni ataramu aya na nigetha tugakorwo tukimenya atiriri twakinyire hau atia kuri mundu ukuritie kana mwana nginya muciari wina thiri ona ti muciari ona uria ubangirwo guciarwo next year na thiri mwana wothe na thiri ora waciarwo ndagika eno ena thiri na no muhaka turihe ngai na riu ri tweciritie thiri ucio ni ukurihwo ni maguta ma ngamia ngamia na riu maguta maya nimo maratuongerera riu ri okay mau mangamia matikituteithia ru haha bado tondu wambe umenye agreement iria masainite na tulo na aria angiri thirikari no yonire mbeca cia maguta miaka 5 yathira tondu mundu ria ndu ni university no muhaka araba kuyoera ciake ni akirio BOT haya abecokerie ciake acoke mwaka wa gatano ri ni akanjia kuhe thirikari kindu kinini ucoke uririkane ni undu wa global warming ri ni tureherera fossil fuels ni tureherera maguta tugathie gwe clean energy koguo ithu turamenyire kwira maguta tucereirwo uguo riu maguta ni tutigane namo matigo tuteithia ona acio makomaga haria turukana ri matigateithika ni maguta matigo tuteithia no na mangigatuika ni mekurehe tubeca tunini ri ni tuguikara ngwiciria effect ya maguta no tumuiguire 2030 ni kuri bururi utare thiri asa ndungihota gutire mundu ungihota no muhaka ni murabatarana na thire ti muru no amenya maita maingi ni uhoyaga thire bengi niguo ugaka kanyumba gaku mbeca iria urakiruta hau rent ri ukariha thire ucio ukarika ugatigwo na nyumba yaku thire ni mwega kiria kirakaragia mundu ni uria thire ucio urahuthirwo na nikio turauga ithuĩ twi capitalist tutire socialist koguo he bata tukihoya mbeca cikorwo ciratumirwo maundu-ini mangihota guciara niguo turihe na tutigwo na bado undu ucio no uratuhe mbeca taru SGR haria tukarekeria kuriha ri nona ucio thire ni wathira riu ni kuoya no tokona haria cigathi anyway ni tukuona tondu riu ri Kenya ni arakaru na hau niho maundu mambagia gucenjeria Akenya marakara mauga no muhaka murwe na ungumania ri no muhaka turwe naguo niguo na ithu tuhote kugetha kiria tukoretwo tukiinvest Zak no nyende kumenya itugĩ cia mutongoria wa bururi ri iria ni cia urimi manufacturing na health ni igukinyanira angikorwo Wanjikuyu uri urenda gukinyanirio no kuhinyirika arahinyirika citigukinyanira he kaundu twacoka twaririka no haha ati pesticides dawa iria ihuragwo tuindo turia turiaga irio ri ni iraongereire VAT tutambi no niguo twitagwo ni tuo ngucaragia nayo ni iraguthirwo VAT ningi ni uraririkana ni twiriga kweheria VAT exempt thiine wa categories cia mitu na tumaundu tu koguo na no uririkane tukiuga mugate ni uguthi iguru gutiri mundu riu utawiguite ni ona kindu kiria kimakagia ni mundu uri uheagwo 200 muthenya ri kana 5 o muthenya ri ara survive atia tondu menye tigiti ni wagithie iguru he mundu wahura uga turarihaga 100 riu ni 130 riu ni 130 na ciringi 30 kuongerera no menye ringi ni one way uguo icio ni 60 nona magana maku maria meri ni manjiriria kwa wipe out riu ri kiria thirikari ireka ri ni economics cia kwa wipe out gains iria ikoretwo ciekuo thiina wa industry andu aria mararimaga riu no anjia kumoraga moko tondu riri media goro ri Wanjikwa karia kirucio andu aria meku manufacture no anjiriria kumoraga kiria moko tondu wekira VAT on fuel ni kuga nginya thitima ni yathi iguru hingo ciothe energy ingigia goro gutire manufacturing ureka he handu nyonaga ta twariganirwo ni projects cia vision 2030 tukithie social projects
na tutiraregana na president uhoro wa kurihira andu thibitari na kurihira andu cukuru, but what happened na project iria cia Vision 2030 no uririkane ni hari na lapset corridor area ya guteithiriria South Sudan na Ethiopia na Ithuĩ na Uganda na Lamu Port dinona yaheo mbeca budget ni mbeca njiganu. Hena project ingi haha Kianda Machakos ya Konza iria tutindaga tukiuga atiri tondu andu guku andu a IT twina ingĩ na mbeũ njĩthĩ nĩo marahota guthondeka applications icio nona manufacturing riu no ĩkĩrwo mwena ũcio handũ ha kũgũraga thimũ Korea nĩguo tucirutĩre handũ harĩkũ haha no project yo bado nĩ tayariganĩire those flagship projects ngwĩciria moire tu SGR riu ĩyo nĩyo ũhoro wothe cikĩriganĩra ici ingĩ cia gũteithania nayo tondu ciarĩ citeithanie ciĩ nyingĩ gĩthomo kĩ-expandwo TVET cikorwo ciĩ nyingĩ nĩgetha tũgĩe na andũ technical thĩinĩ wa tondu andũ a university arĩa mena degree matingĩ manufacture andũ arĩa mangĩhota kũ manufacture wega rĩ nĩ andũ aya marathomithio certificates icio kũrĩa polytechnics he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra mũno ta bũrũri. Agriculture nĩyo backbone ya bũrũri ũrĩkũ kwĩkorwo gwĩ sector twagĩrĩirwo nĩ gũgĩthiĩ rĩu na socialism na kũmĩ-subsidize nĩ agriculture nĩgetha irio cioneke ciĩ nyingĩ na iye raithi ona tũhote gũciendia na nja nĩgetha tũtigage gũtinda tũgĩteng'era harĩa he IMF na World Bank na he handũ ngwenda gũcaution thirikari ngwĩciria rĩmwe Kenyans nĩ tũriganagĩrwo narua mũno memory itũ nĩ ĩkoragwo ĩ very short. Moi areheirwo structural adjustment programs cia mũgia afuta andũ wĩra aheanaga handshake yetagwo golden handshake andũ makaritahithio tene andũ acio maritahithirio tene ti andũ aingĩ ma succeedire tondu wathi kwambĩrĩria biacara ya kũrera ngũkũ no we ndũramĩũĩ ũkahingũra gatuka ka kwendia indo no ndũramenyerete ĩgĩthũkia bũrũri biũ bũrũri ũkĩaga gũkũra he hĩndĩ twathiaga negative tu handũ ha positive handũ ha gũkũra nĩ gũciringi economy ya ciringaga ũyũ no ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩguo kagũa kagũire kahũa gakĩgwa macani makĩgwa pyrethrum ĩkĩgwa cotton ĩgĩthira leather ĩgĩthira leather rĩu nĩ hĩndĩ ĩrageria gũcoka gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkũria industry tũtehinga imports na tucoke tuoe mbeca nyingĩ rĩu socialism ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ ya kuoya mbeca icio cia thirikari cigatwarwo industry ta ũrĩa Japan mekire after the second world war maugire tũtikarehe ngari gũkũ kuma nja tũbentiri tu tuwe nĩ tũcokio makĩanjĩrĩria gũthondeka nĩ moire time no tha ici rĩ Japan is a mass market producer marehaga ngari nyingĩ nĩguo muthoni no nyende kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe tũrarĩrĩria megiĩ itugĩ inya rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkuona ma social marĩa president araheana bũrĩ magĩrĩire gũkorwo makĩhingwo nĩgetha atĩrĩrĩ tũtigeciragie nĩ tũrateithio mũno na gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ tũtigecirie nĩ tũrateithio mũno na gĩthomo tũtigecirie arabu ciana citũ ikarara cihutie tondũ ũngĩhota kinya gũcihe irio na kĩndũ kĩa mbere nĩ universal health. Universal health nĩ idea njega no nĩ yairwo gwĩkwo na mĩaka mĩingĩ ti o rĩmwe ku tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ mũno na ningĩ ũrĩa zakarauga ũngĩhota kũhe andũ arĩa mararĩma mĩgũnda mbeca cia kũigana nĩguo makũrie indo na ũkĩeheria pesticide tax ĩyo maragĩkĩra rĩ andũ mahũna o ahũnia mũndũ ona mĩrimũ riganĩrwo nĩyo mũndũ nĩ akũgĩa mbeca arwara rĩ nĩ agwĩtwara thibitarĩ na arĩhe mbeca icio koguo universal health ĩno rĩ angĩkorwo no mũhaka mongerere VAT maguta-inĩ nĩguo tũkorwo na universal rĩ nĩ mamĩke kahora koguo ũrenda kuga muthoni mangĩaninire mangĩra support mũrĩmi ma support mũrĩmi mage kũmĩkĩra VAT ya pesticide na maũndũ macio ma bataraitha makorwo makĩmũhe mamũrĩhie ũgima wa mwĩrĩ tondũ arĩma endie irio nĩ ekũhota kwĩrĩhĩra thibitarĩ na niĩ ndahũna rĩ ciana irwara ona ciana iria ikuaga ci thĩ wa mĩaka 5 rĩ maita maingĩ nĩ kwaga irio koguo he andũ irio marĩe mahũne ũriganĩrwo nĩ maũndũ na thibitarĩ na number 2 mundu muhunu ni atuika innovative mundu uracaria irio ri ndeciragia horo wa rucio tondu we ri ararora ng'aragu yomuthi population ingĩgĩa na irio njiganu imagine na watiga riu kũrĩ maũndũ maingĩ
andũ na ndigagwo atĩrĩrĩ tũmawĩra tũtũ tũraheo China rĩ na nĩ wega tũcoke hau na no tũrutwo nĩ andũ arĩa me gũkũ wega makĩria mara agreement imwe nĩ iroragwo na kinyi cigĩthiĩ gũcainwo na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ kũhoya mbeca na nja gwĩ conditions nyingĩ gũkĩra gũcihoya gũkũ tondũ ũkĩhoya mbeca gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ũkũhoya na we maũndũ marĩa ũrenda no umenye wathi kwĩ IMF wathi kwĩ World Bank wathi kwĩ China wathi kwĩ Britain maramba gũkũhe mawatho mao rĩu ũkaigua mũndũ agĩkwĩra no mũhaka wĩkĩre VAT maguta-inĩ twariganĩrwo oro rĩu tũrathũkirie bũrũri hĩndĩ ya Moi nĩ tũtige gwĩtĩkĩra atĩ o kĩrĩa IMF yauga kĩrĩa World Bank mauga nĩ gospel truth angĩona makoragwo me cartels reserves icio uigua Federal Reserve angandoi makoragwo me cartels nigetha mahinyĩrĩrie third world countries iria itarehota na nikio wonaga kũndũ kũingĩ Africa kwagĩa resources gũkagĩa bara tondũ andũ arĩa marathondeka mĩcinga nĩ marenda kũndũ gwa kwendia mĩcinga andũ arĩa marathondeka mbeca nĩ marenda kũndũ gwa kũlaunda mbeca ũgakora nginya drugs nĩ ciaingĩha thĩinĩ wa bũrũri reke tuwe thimũ na nigetha tũthiĩ na mbere hello Wangeci tukumie Jesu Kristo rũcinĩ tukumie hingo ciothe ngetheria sakinye njamba ya rũrĩrĩ ungetheria mwarĩ wa ithe witũ ũcio naratũtara wega mũno nĩguo rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ Wangeci ũria tondũ no gatwĩrwo bũrũri wĩna thirĩ na kana kena thirĩ kinya mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ kinya mũndũ mũkũrũ na mũndũ mũnini kaĩ matanjamba kũrũgamia ona akorwo nĩ mbeca ici cia andũ akũrũ kana mbeca iria cingĩ nĩ atĩ tũngĩka ithuĩ twĩ andũ maraiya ona tikaba tũmewe marũni ma bengi tũrĩbe thirĩ ũcu tũtigo tũrĩbage bandũ ba gũcua thirikari nĩtũkwĩrwo ndikahe na thimũ ĩngĩ hello korakara kũu wakija na msafiti kũru nĩ kwega nĩ gũgũteithia he hĩndĩ njugaga atĩrĩrĩ tũngĩaria ũhoro wa stakeholdership ndiĩ kana nĩ kũrĩ kiugo ta kĩu stakeholder ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mũndũ mũnini nĩ mũndũ mwĩthĩ tondũ tũngĩtara andũ arĩa makĩrĩ na mĩaka 80 na 90 rĩ matitigĩtie mĩaka ĩngĩ 40 ya gũikara bũrũri ũyũ na tigũkĩmawicĩra ũguo no mũndũ mũnini ũrĩa wĩna between mĩaka 20 na mĩaka 50 rĩ ena mĩaka mĩingaingĩ ya gũikara bũrũri ũrĩkũ ũyũ ũguo rĩ akĩigĩrĩrwo mathĩna maya rĩ nĩ agĩrĩirwo kĩrĩ he hĩndĩ twĩrĩga kuga rĩu nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na kĩama kĩa youth tikana na Jubilee na ODM na arĩa angĩ tũgĩe na kĩama political party ya youth nigetha rĩrĩ tondũ kuonekaga mawĩra maheagwo andũ arĩa mena marĩtwa meho rĩ you can always guess no ũkũheo wĩra next no ũkũheo wĩra next kũgĩa na kĩama gĩa gũtetera youth ayuthi wenyewe rĩu moe thirikari tondũ rĩu ũguo tũratwarwo harĩa twerekeirio rĩ na no aigua mathiri ũrĩa maingĩhire rĩ mũndũ ũyũ gũtigwo gũkũ rĩ agacoka kũmarĩha rĩ reke tuwe thimũ ĩngĩ na nigetha tũkorwo tũgĩcokereria hello tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ mũraria na mũthenya Jimmy kuma Naikuru nĩ kwega Jimmy Naikuru nĩ kwega kwĩkariũa ũkwenda kuga atĩa ndereti-inĩ ya ũmũthĩ ndereti-inĩ no rĩ nĩ njega na participation yakwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ irona tũgĩteithĩka kumana na maũndũ marĩa twĩ namo gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ atongoria aitũ rĩ matitũteithagia rĩu maretere maretereire nginya ndagĩka ya mũthia nĩgetha mambĩrĩrie gũthiĩ kweheria ikinya rĩrĩa rĩoĩtwo rĩa watho ũcio no ona hakĩrĩ ũguo rĩ nĩ ũkuona ona mĩero ya ikinya rĩrĩa maroire rĩ mũnene kana CS wa treasury ndarĩ na ũhoro ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ atĩ mathirĩ maya tũrakomba mothe rĩ mbeca ici ciothe no kũiywo ciiyagwo ona iria tũgũkomba ciothe no kũiywo ikũiywo
gutire kindu giguteithia bũrũri TV-rĩ nginya ici tureta ira inyarĩ niguo itigakinyanĩra niguo thengio muno gĩkũyũ oigire cia thua ndongoria itigakinyĩra nyeki niguo itingĩkinyĩra nyeki thengio muno atongoria arĩa marĩ twĩ nao matiratũteithia no ithuĩ tũgũcenjia na no ithuĩ twamacagũrire reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩyo ĩngĩ Ngai akũrathime. Hello. Hi Joyce. Yes. Kwana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Naivasha nĩ muokĩrwo wega? Naivasha nĩ tuokĩra wega. Kĩroko rĩu tũgũteithĩka atĩa na thĩna ũyũ wa njiko akuĩte? Rĩu-rĩ, ũhoro ũyũ wa mathirĩ harĩa Kenya-rĩ, nĩ ũrarehe thĩna tondũ rĩrĩ, tũtingĩhota gũkorwo mbia cirakombwo arabu cigatuĩka ciraingĩra mĩhuko ya andũ amwe. Nĩguo. Na ũhoro ũcio wa kũrũa na ungumania-rĩ, niĩ ndĩ ta Mũkenya ndĩrona campaign ta marathaka na ithuĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũthiaga igoti-inĩ wanatuĩrwo cira. Nĩguo. Rĩu kĩrori tokorwo no kũhoteke-rĩ, mũndũ anyitwo agatwarwo igoti-inĩ. Nĩguo. Na cira ũgatuo. Nĩguo. Nĩguo ithuĩ ta Kenya tũkorwo twĩna mwĩhoko atĩ igoti rĩrĩ tũrakinyĩra rĩu atĩ nĩ rĩgũcoka gũteithia Mũkenya. Nĩguo. Macio nĩmo mawoni makwa. Nĩguo thengio mũno Joyce. Tucokererie na kiugo kia mũico ciugo cia mũico kĩhonia Muthoni nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia nĩ kweheria VAT ĩyo ya maguta na angĩkorwo nĩ tũkũmĩkĩra nĩ tũmĩkĩre o kahora ti gũtenyeria Mũkenya o kahora nĩguo tũhote ku adjust. Nĩguo. Solution na no ndĩcicokere ũrĩa ndĩraciona rĩ. Namba ĩmwe Akenya aingĩ mararia ũhoro wa ungumania nĩ tũnyitĩrĩre president nĩgetha ahũrane na ungumania na judiciary nĩ gũthondekwo magoti ma ungumania peke yake nĩgetha mũndũ atwarwo rũcinĩ cira gũkinya hwainĩ wakorwo nĩ mũcire no nĩ ũtuĩtwo tũtigage kwĩrwo tũgacira January 2019 tũgũkorwo twathira. Number 2, thirikari nĩ privatize parastatals na industries iria ci rungu rwao citaramarehera dividend na maũndũ ta macio nĩ privatize nĩgetha rĩrĩ mathondeke production mwena ũcio cukari gũkũ tũtiagĩrĩirwo kũimportaga cukari tũkoragwo na cukari mũiganu tũngĩtĩkĩra farmers marĩhwo kũringana na ũrĩa magĩrĩire ta rĩu rĩrĩa Mumias ya managagwo nĩ private company yarĩ na mbeca nyingĩ mũno no rĩrĩa yeherirwo kwa private company ĩgĩtuĩka nĩ ta parastatal ĩkĩanjĩrĩria gũthiĩ thĩ. Namba 3 nĩ gũtaxwo rĩu maũndũ mangĩ to mũhaka maguta tondu wa tax maguta wekira VAT maguta-inĩ no wathukia kila mundu na wathukia nginya manufacturing iyo wanjirie gwikira VAT pesticides-inĩ no waraga murimi maundu mau marorwo luxury goods ri ni tax waricio na andu aria maraheo mbeca nyingĩ ri uguo deputy president araugire ni marorwo kuma mushara wa milioni 1 kana 750,000 ri marihe igoti rinene gukira ku tax mundu wa 15,000 nigetha tuingihie andu aria marariha magoti tucoke tu expand middle class niguo Muthoni ni ukugeithania mucii kwanyu nĩ gũgeithania reke ngeithie mũthuri wakwa kũng'a karu na ngeithie mami witũ arĩa ũgĩkomba mũthuri akagwo na ngeithie mami witũ gĩkomba twĩ hamwe mũno Zack na ningeithanie gwitũ matũra mothe manjiraga ndimageithagia mbaithe kuma harĩa haitũkerwa gũthiĩ ũguo nginya ngũrio mutumia waku manda na my wife thengio muno ni undu wa guka ni mwathethaura na njira njega muno na hihi Mukenya ni ndaithiranirwo nani na ndakorwo ngimenya niki kirathi na mbere tondu Mukenya ndamenyaga mwihoko munene ni kuri president nigetha ethe kihonia kia mathina maya mothe Ngai wa muoyo murathime.